Ndodo waku we mwiroreri uratwirorera ni njui wahota gukorwo kiuria hey maybe rugamo haha uguo wahota gukorwo kiuria maybe wone ta tumire bururi witu Kenya tutie turauma turi guku kirima mbogo mwena wana guku thika wa itukari bakonge riu uke biu na kugu kundu tuga ni Machakos County no ritwa yenyewe gwitagwo Kayata nikuo tureri muthira riu ri bwana Sami geithia mwiroreri no twire wira uria uruta thiini wa mugunda uyu. Yes ndageithia mwiroreri njitagwo Sami ni veterinary mugunda-ini uyu. Okay. Yeah. Veterinary wa kindu gigwitwo thungura to nicio nicio ngwenda twambe turuthiririe muthenya wa umuthi. Tambo twire variety cia thungura iria cie guku thiini wa mugunda uyu. Thiini wa mugunda uyu twina California white. Okay. New Zealand white. Okay. Na Flemish giant. Wonderful. Ni atwire riria mundu ekuiga thungura ri ni kuringana na climatic conditions cia kuria ukwenda kuiga tuge tari ugi atiriri ngwenda giant white na maybe no nyende kumitwara kana California ndenda kumitwara Nyahururu ni guthi gwika wega ku ria ni rekurdetermine ni undu wa tumirimu tutiganite tondu ni ukona hindi ria kwina heho kure climate ria ina heho hanini ri ni ugukora ni thungura ni irarwara muno. Okay. Yeah. Oko kugigia heho muno. Kugigia heho. Niguo. Na affected. Sami utaramu waku no nyende kumenya umirite ku hiyo thomeire ku na niki hihi umejete nayo. Ni thomeire kuma sukuru ya Meru University. Niguo. Ngathoma kindu gitagwo animal health and production. Mirimu iria ingiuga niyo muno kana niyo common muno thiini wa kurithia wa thungura hii ni ta mirimu teriko. Mirimu iria common muno thiini wa thungura igikura ri ni gukora thungura ni iraharwo. Ni gukora thungura ina minges enyitaga thungura guku kanwa-ini na manioro-ini na bloat. Kuharwo ku nikuo ngwenda tutaririe hihi yaharwo niki na niki gikorwo igitume harwo na ndungihota kugiririria atia kuharwo ku. Kuharwo gwa thungura ni kurehagwo ni undu wa environment changes. Ugakora riria wathamia gathungura haria karari kairikite na mamu wao ri ni wagatwara cages ingi ugakora ni karamenyerete ringi kuonga riu wamutwara haria ni wamu introduce kuma irio ingi iria ataramenyete kuria riu hau niho kuona kuharwo ni gukora ingirira kurwa na tukuhengera ni antibiotic tuthecaga. Ni ukugwetete uhoro wigie murimu wa midges ino niki na hihi irehagwo niki? Urehagwo ni ectoparasites. Riu murimu ucio ri njira njega ya guthondeka no u apply topically liquid paraffin. Urehagwo naguo ni murimu ungi wa gweta wauga ni ciraibanda tukugiririria atia kuibanda kwa thungura. Murimu wa kuibanda urehagwo ni ungihengera thungura pellets nyingi hau niho ugakora ni iraibanda. Na ukurigiriria ri ni ugathimira thungura pellets ukamihengera kiwango kiria kiagirire. Turingithanie mundu urahuthira dry matter toguo inyu muhuthagira pellets na mukahuthira hay yaria na marahuthira mithunga matharu ndui yani nyamu iria citomite ngurani ya mundu urarithia na mahuti maigu na mundu urarithia na mahuti momu hena ngurani nene tondu ugakora conversion rate ya mahuti maria maigu ri ikoragwo ithi as compared na conversion rate ya mahuti ma momu ugakora thungura yaku ni gukura na ihenya. Tukumihe irio thiini wa muthenya maita maigana ona mai ni kindu gia batariria thungura iyo irakorwo igikura? Irio tumehaga maita meri muthenya. Niguo githimi gia pellets tuthimagira thungura ngima tumehaga around 50 grams a day. Nayo thungura yakuhiriria gukorwo ati ni gukorwo igiciara ta twire mehaririria manyu makorwo mahana atia ona ningi thiini wa box tugukorwo tuingira hau na njira iriku kana nari. Thungura yarikia kuheo mbegu ri ikaraga thiku 28. Yakinyiriro ni guciara ri ni ukuya kindu tureta nesting box. Nesting box wamioya ri ugekira nyeki ugacoka ukaigira thungura. Thungura iria yanakorwo iciarite thungura nyingi muno thiini wa mugunda uyu yaciarite thungura tuigana? Thungura iria nyonete ciarite ciana nyingi yaciarite ciana 12. Bwana Sami, yes, he kindu gitagwo record keeping na ni kindu gia bata muno thiini wa mugunda. Hihi thungura ni cire record keeping na bata wa kuiga record ukoragwo wiki? Thungura ni cire record keeping. Ungienda thungura yaku ithie wega ri ta mitware na record keeping yayo ukandika muthenya uria yaciarirwo ukaiga date ciayo cia guciarwo wega ugacoka hiria wa miwin na kindu kia mbere haria yaciara ri ukaiga record ya yaciara nginya thungura cigana. Okay. Iyo niyo record keeping. Ugacoka ukaiga date ya wa miwin niguo ugatwarana nayo wega ugikinya haria ni kumiserve ri no ukorwo ukimenya thungura no ngamiserve ri. Mugayanitie thungura cianyu na githemba giki niki tondu ngirora mwena uyu ri ndirona guku ni gwa twana na manyina kuria ndirona kuria ni gwa thuri guku ni kwa youngsters
guku ni gwa mateenager niki mugayanĩtie ũguo tuciganĩtie na njĩra ĩno nĩ ũndũ wa rĩrĩ wacigaya ũguo rĩ umenye already wĩna record keeping yayo wĩna record ya thungura icio ũguo cihana so tucigaĩtie na njĩra ĩyo nĩguo to avoid inbreeding ugakora tũiga ndume kando na kike kando nĩguo mungitua kana hindi ĩrĩa mwakinya kuhe ndawa kana kuhe ona kana mukorwo mwina undu murenda gukorwo mukinengera ndawa kuri thungura ici ta tutariria hau hathiaga ati hari undu mungiciikirira mai-inĩ cinyue taru rĩrĩa turenda kudiworm thungura citũ rĩ tucikagira mai-inĩ to turenda kudiworm as a group tondu ndũngĩdiworm nginya iria pregnant so we normally avoid iria pregnant rĩngĩ turenda kudiworm ciana tugekirira mai-inĩ box ĩra supply ĩra ciana icio mai ciko iguthi hari o ciana tu gathi gwĩ ciana peke no ndĩgũthi gwĩ ici we ni kwanja ni uhingurite bengi ya Equity ni uri account Equity nĩ ndĩ account ya Equity tatutariria atiriri ungigunira ki gukorwo ati witha account thini wa Equity Equity nĩ njega nĩ maheaga andũ ngombo taru wita mũrĩmi na nĩ urenda kwambia ũrĩmi rĩ so no magũthiĩ na makuhe karũni niguo no gakora rĩngĩ nĩ waingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi asante na rĩrĩa mũndũ ũcio akiuga nĩ egũgũikĩria mbia agĩũikagĩrio kũu wega ũkamaririkanagia hau mũno geithia mũndũ wĩ mũciĩ kana mũndũ ũĩ kana akĩmbĩte kĩrĩa mũkĩrutaga wĩra nake gũkũ niĩ ngwenda kũgeithania gwitũ kũrĩa Makũyũ ngeithia baba na mami nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra nginya hau ũguo nginyĩte nĩguo thank you so much nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ coo